cancer nĩ ũndũ wa mabati macio. Arameheria na aratũgitĩra wega. Githĩ ndagĩkĩte wega? Na ndĩrĩkĩrĩire nĩguo aranjĩrire, ndĩrĩkĩrĩire nĩ ĩtigĩtie hanini. Ona ndĩrenda kũmwĩra gavana nĩ ĩrarĩ na maternity na tũrarĩ na nurses anana. Rĩu tũtigĩirio atatũ ona weekend andũ matirathondekwo na ũtukũ. Rĩu ũhoro ũcio gavana noguo ũtigarĩte. Maũndũ makorwo me mega, githĩ tiguo? Ah, nĩ tũkĩhũre gavana witũ rũhĩ. Njoke ndĩmwĩre he ũndũ ũngĩ gavana ekĩte. Arĩa marathiĩ harĩa thibitarĩ nĩ mũrona he karabati. Karabati githĩ itĩtetwo hau? Ndamwĩrire mũtikanjĩta wa ngũnia 2027 twĩna wa matangi. No mũhaka tũthondekerwo tweherie ngũnia icio twĩkĩre karabati. Githĩ tiguo? Rĩu already punch ya mbere kana cia mbere nĩ ciũkĩte na ciĩ harĩa na thimiti ĩ gũkũ gavana. Atigĩtio gwathana ciũke ciĩkĩrwo tondũ ikĩrĩ hau na thimiti ĩho. Aria mũgambo waku na kiugo gĩaku nĩ kĩiganu ciĩkĩrwo. Githĩ ti wega ũguo? Ĩni gavana, woiga ciĩkĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngiuga itigwĩkĩrwo. Mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wĩna hinya reke ndĩmwĩre, mwamuona agĩũka rĩ, mũkaigua mũkenete nĩguo. No gavana he gathĩna tu kamwe twĩnako, no ndigũkiuga. Nĩ gathĩna karĩkũ? Atĩ gakĩ? Niĩ ona ngwendaga muge ũguo. Niĩ ona ngwendaga muge ũguo, ndigatuĩke nĩ niĩ ndauga, githĩ tiguo? He mũtumia ũkwarĩtie haha maitũ, oiga ũrĩa agiĩtwo nĩ kabara ke haha, na ndarĩ magũrũ, athiaga na nduthi kana ngari. Gavana hau noho tũtigĩtie. Na, na gavana ona ũngĩamba gũtũhe ngirĩnda na rora, iria ciĩna tũmahiga ciambe cicokerwo wega na ihihinywo, nĩ tũgũkorwo na handũ tũngĩthiĩ gavana. Tondũ kinya iria i mahiga itirathiĩka, iria ikerete githĩ ticio ikĩrĩ njũru mũno. Niĩ gavana ona itũra rĩrĩ nĩ inene rĩa Kĩnarĩ, he kũndũ gwĩtagwo Kamũkombi-inĩ tũtirĩ tweka ona kaũndũ ona kanini. Rĩu ona kũngĩgĩa maomboreci rĩ, niĩ ndũmanaga ndithiaga nĩ gũgĩconoka. Rĩu tiguoi? No rĩu tondũ gavana nĩoka, nĩ mũkuona change. Wahota kũigua akiuga, ndoiga matinga ngirĩnda na rora cigakorwo Kĩnarĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ, mũcione gũkũ Mandĩ. Githĩ ti wega ũguo? Gavana tũteithie mwena wa barabara, gavana tũteithie mwena wa barabara. Atumia aya makoragwo makenete mũno na nĩ makwendete. Ũguo nĩ ũhoro wa ma, githĩ tiguo? Rĩu niĩ rĩ, niĩ ndirenda kwaria mũno, nĩ mũndũ wa ciugo nyinyi, ndiaragia mũno, njaragia point, githĩ tiguo? Na rĩu rĩ, Oh, gavana he harambĩ, he harambĩ twĩ nayo mũthenya wa Sunday. Na harambĩ ĩyo gavana nĩ mũtumia wahurũkire na tũtimũthikĩte tondũ aretio mirioni 3. Na harambĩ ĩ Sunday, na nĩ ngwĩragwo nĩ mũndũ he kandi anga waneanĩirwo. Ũngĩhota ũndũ ũrĩa ũkahota gavana rĩ, na nĩ ũĩ wĩ wa tha rĩ, niĩ ngwendeire kũigua tha. Na woiga nĩ ugaga na ũgeka. Ona mũthuri ũcio nĩ njũĩ e gũkũ na ciana ciake irĩ o gũkũ. Ũngĩandeithirwo nĩ kĩeha kĩu gavana rĩ, tũteithio harĩa ũkahota harambĩ nĩ Sunday. Ona niĩ ngakorwo hau na kanyamũ o gakwa karĩa ngakĩona. Githĩ ti wega ũguo? Na mũgagĩũka inyuothe, ona ũrĩa ũtaranyitĩte riboti agoka na kĩndũ gĩake. Twatukania rĩ, tũhurũkie maitũ mũthuri ahorerwo nĩ ngoro na ciana. Hau nĩ hega? Gavana kĩa mũico, he kairĩtu wathomithirie. Ũgĩũka harĩa, na rekei ndĩmwĩre, mũthuri ũyũ nĩ wa hinya, rekei tugage. Mũndũ eka wega akerwo nĩ eka kĩ? Oigire kairĩtu ke harĩa ka mũthuri ũrĩa wahurũkĩte wetagwo Ngurati. Mũtumia wake ndangĩahotire gũthomithia mwana, wekaga campaign, na nĩnjũĩ ndũngĩririkana gavana. Ũkiuga gaka kairĩtu ngũgathomithia kinya karĩkie, na karĩkia mawĩra matingĩka atĩa? Rĩu kairĩtu kau gavana gaka graduate December. Na nĩ njũĩ nĩ gokire haha. Rĩu gathomi, na nĩ ũraheaga, ndĩracainagwo marũa, keha kairĩtu kau. Ka Gulas, Bethi. Bethi wĩha? Ũru waku Bethi nĩ gũikara haraihu. Na nĩ ndĩmuona akinya mĩtandao, akwendete, akũgathagĩrĩria mũno. Ĩĩ, Njehia nĩwe wandĩkaga ceki. Rĩu kwoguo rĩ, ĩĩ, nĩwakĩona, na no atũirie kĩhonoko, nĩ ahoyerwo rũhĩ. Ĩĩ, ararĩkirie university wega biũ. Arĩ o kiugo-inĩ, githĩ ti wega? Kwoguo kairĩtu kau gathomithĩtio nĩ gavana, na rĩu no ũkũigua, ta rĩu gakerwo atĩrĩrĩ, ũrokie indo, tũmenye ũrĩkaga atĩa. Githĩ to kĩrathimo? Rĩu niĩ ngĩrĩkia gavana, tondũ maũndũ mothe nĩ ndakwĩra ndirĩ ũndũ ndigĩtie. Watũthondekera bara, ona hau noho tu. Kũu kũngĩ rĩ, Atĩ ona nĩ ndona kĩbaũ kĩrathiũrũrũka haha atĩ mũraiga tamu cigana nĩguo mũrauga ti niĩ ndoiga ngabana nĩ andũ aya na rĩu wameka wega wega ũrĩhagwo nawe ithe ndiakĩmwa ndikwaria mũno tondũ ndĩrenda tũheo indo ici gũtana tu no athuri ciana anake manjĩra ũmũthĩ gũkũ gũtirĩ hunjo ĩkuma matirĩrehagerwo indo igacoka igacoka Kĩambu githĩ tiguo mwanjĩra mandeithiai ũmũthĩ ndigaconoke mbere ya andũ arĩa othe moimĩte Kĩambu ta ũrĩa ndaconokire nĩ hega ithe tũtikoragwo tũrĩ ega. Ah, thank you, thank you. Kĩhorei rũhĩnge ikara thĩ. Thank you Mr. Nyũtũ Nyũtũ wa mwere ndũkĩogeithia andũ aya. Andå a Kĩnarĩ mũrĩega mũrĩega rĩngĩ rekei tũgeithanie ũguo nĩ mwendete gavana witũ Kĩmani wa Matangi ũrĩa wokire kũmũhoya kura harĩa Red Rock mũthenya ũrĩa ahea Bethi scholarship nĩ mũririkanaga ũtukũ ũcio nĩ ndirikanaga gavana twaumire kũu kĩndũ thaa inya ũtukũ na ũhoro ũcio ũrĩa warĩ mũnene githĩ ti hega na ithuĩ to tũrakĩona maciaro kĩrĩa tũrauga gavana nĩ wa gwĩka nĩ wa kuga na gwĩka atĩa na gwĩka kana tiguo wa mbere gavana ngũcokerie ngatho mũno makĩria na itanamba kwaria ũndũ ũngĩ tondũ Beth wamũheire scholarship tũgĩka gĩthurano gavana Beth arorete kũ graduate rĩu akĩ graduate nĩ ndĩramenya ona attachment na nowe ũkĩmũhete kũrĩa na ithuĩ ti wega ndũreke tũhũrĩre gavana rũhĩ rwega gavana rĩu Beth tondũ nĩ kũrĩkia ararĩkia he mwanake ũngĩ weheriumĩria harĩa mwanake ũcio etagwo Chege mwanake ũcio arekire kĩgerio last year na aranyita A minus aracoka anyita A minus etwo kũrĩa JKUAT Jomo Kenyatta University gavana mwanake ũcio ndera join university tondũ ndarĩ na school fees ageke survey na ithuĩ ti wega gavana akĩmũhe ũhoro ũcio kĩagĩre nĩ wega. Thank you mũno mũno gavana nĩ njũĩ niĩ tondũ niĩ ndiendaga gũkũhe maũndũ maingĩ ũndũ ũcio nĩ mũiganu wa kũrũgamia atĩ ona Ngai angĩgathiĩ kũrora ibuku-inĩ nĩ akuga wa Matangi he kaũndũ ekire o kamwe kana tiguo ĩ nĩ gakona ge kĩndũ gĩa kũrũgama na kũrũgama nakĩo nĩ hega ũndũ ũcio ũngĩ gavana niĩ ngwenda gũkindĩra ũhoro ũcio mheshimiwa Kĩrangaria auga atĩ gũkũ kwĩna mũndũ ũkuĩte na akuire 2 years, 2 weeks ago na gavana ndarĩ arathikwo gavana tũsapotire ũguo na mũthenya wa Sunday ona niĩ no njĩtĩtwo ona niĩ no ngoka nĩgetha ũhoro ũcio tũgĩongerere na gavana tuongerere ũhoro ũcio nĩ hega ngĩcoka kuga atĩ gavana wĩra waku nĩ wĩra tũrona to gũkũ to gũkũ Kĩnarĩ tarĩu gũkũ rĩa gwitũ gavana nĩ ũratũheire thoko ya ngoroba ta ĩno tũrakire kũrĩa soko mjinga na gavana thoko ĩyo ĩrakwo 24 hours kwĩna arĩa maraingĩra andũ 40 maraingĩra mũthenya na angĩ 40 makaingĩra ũtukũ kũu kinya mawĩra ithuĩ to tũragĩkirĩte nĩ hega hau nĩ tuoyaga tũkĩhũrĩra gavana rũhĩ rwega na wathiĩ kũu gavana mĩgũnda ĩrĩa ugaga ya mũingĩ no nginya ĩcoke kũrĩa gwitũ rĩu tũcoketie nĩgetha andũ aya mau mau ciarĩka barabara ĩno yathondekwo ya kuma kũrĩa Kague ya kuma kũrĩa Gĩthirioni ya kuma Nairobi na kuma Naikuru tũragĩa na bus park kũrĩa Kĩmende na nĩkĩo ũrona ũmomori wa nyũmba icio ũrona wĩ kũrĩa Kĩmende na nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke gavana twakĩre bus park kũrĩa mũrĩũkaga mũgapaki ngari cianyu nĩ hega hau na tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ mũĩ atĩ gũkũ tũkĩte na nĩ tũkĩte na kũrĩa mũthai-inĩ no maũndũ magĩtharũrũkana kana tiguo na ithuĩ tũtiakiugire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũheana security nĩgetha tũhe indo ici mũndũ ainũke na kĩrĩa aheo na nĩgetha athiĩ akahande kana tiguo ĩ gavana twenda gũkwacua atĩ ũcio ndũrĩ ndũkoragwo wĩ mũrũgamo wa andũ a gũkũ nĩ andũ makoragwo marĩhĩtwo na nĩ tuoĩ arĩa mamarĩhĩte harĩa mokĩte na probox ithathatũ na gavana ngwacue atĩ ũmũthĩ maũndũ me sawa nĩkĩo niĩ ndoka njereirwo nyuma gwĩbanga na harĩa nĩgetha mũndũ ũkwĩhutĩrĩria mheshimiwa Kĩranga ndagagĩconoka mũthenya ũmũthĩ nĩ hega hau na nĩ ũndũ wa ũguo gavana ngũcokerie ngatho na wakiuma rĩu tũgũkũ tondũ nĩ tũkĩrĩkirie rĩu kĩnene nĩ twagĩũka nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ kũrĩa kĩnjabi gwitũ kana tiguo ĩ thank you mũno Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega asanteni sana thank you. Asante, asante. Andũ aitũ akena nĩ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo, ambũrũkiai guoko harĩa mũndũ arĩ na inyuĩ athuri arĩa me kũraihu na arĩa me kũu igũrũ anake. Asanteni. Rũcinĩ rĩrĩa kuma na heho na thatu na ng'aragu mwatinda haha, nĩ harĩ mũndũ mũkuĩte tha kuma muoka? Ona andũ aya othe anene me haha mbere, gũtirĩ mũndũ ũrĩtie kana mũrĩ ahũtu ona ũ ona kĩburi ũyũ ekĩra nginya tai ona ndangĩruta onakĩ. Nĩguo kũhiana rĩu niĩ nake wa matangi agĩkinya maũndũ matiagĩraga, githĩ matiagĩraga, githĩ ndiagĩũka? Nĩ muonaga ta ndĩ mũndũ wĩ kwĩbanga? Nĩ njũĩ kũbanga maũndũ maitũ. Nĩ mũĩ nĩ twĩ ndũgũ na inyuĩ kana nĩ akuire? He handũ ndĩmũhĩtĩirie? He handũ mũrona ta njogomete na wĩra ũrĩa tũraruta? Nĩ mũrakenio nĩ wĩra ũrĩa wa matangi araruta mũmũhete wĩra gũtuĩka gavana wa kaunti ya Kiambu?